Hwae waira etikia makinyitanira gukungwira kanitha-ini na angi marakungwira icigo-ini itiganite cia gwikenia. Na mugaru na uria thigukuu ikungwagirwo, andu aingi matinainuka kunyitanira na family ciao icagi-ini. Tondu rucio ndi wira riu ndona hazu ya guthie umuthi na ira ndirario wira ndina muthenya umwe tu. Guku Nairobi andu mauma na mahinda mega ma gwikenia na kurianira hamwe na ciana ciao. No na magikungwagira kuri na aria mangirendire kuinuka icagi-ini no matirare na uhoti. Tondu nyonire ndikuhota guthie gicagi tondu gutire na mbia. Uria economy hana ri eke tombe twethere twana thigukuu no tuthie ta ya mweri wena uguo. Ahuri biacara nao makauga biacara ni igacirite kumana na wingi wa andu. Ndora kiona customer ni ingi ngwiciria andu matinukite muno mucii nuthu ya Nairobi ni tai haha uguo. Umuthi wira ti muru ukiringithania na matuko mangi. Oho a Kenya ni matumire ndumiriri cia wendi mwega kuri aruna ao guothe bururi-ini. Thigukuu njega ina umithio na mwaka mwega wina gikeno. Kuri anake aya nini twemenyerere tumenye Krismas iroka na igathie. Niguo andu matiganite makunguire thigukuu yao ya Krismas guku mwena wa Nairobi, othe makiheana itumi itiganite cia kwaga guthie icagi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.